Ũnyiti ageni wĩroreri wa Theovacoma TV, thengiũ nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twarahũkire nginya thaa ici ndaingĩra. Nĩ thengiũ mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria, njoke nyite ũgeni silent listener arĩa matũthikagĩrĩria, ndĩmere karibu. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka tũhutie maũndũ marĩa mahutĩtie mũingĩ wa Kenya kana mũingĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũkĩroraga andũ arĩa mahutĩtio nĩ matuĩka arĩa makomeirwo kana arĩa makomeirwo nĩ matuĩka. Ũndũ ũcio nĩguo ndoka twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na niĩ nawe, na ngakĩhoka nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera thĩinĩ wa Facebook, nĩ ũgũtwĩrorera kũu Theovacoma TV na YouTube Theovacoma TV, na weka ũguo wa subscribe video citũ, maũndũ megũkorwo me sawa na Ngai akũrathime ũgĩ subscribe. Rĩu ngĩenda kũhutia mũthenya wa ũmũthĩ, tabarĩra ĩrĩa ndĩnayo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũingĩ ũhutĩtio nĩ magoti, na ũhoro wĩgiĩ mũingĩ ũhutĩtio nĩ matuĩka, na ngakĩona magoti nĩ mambatĩrĩte na njĩra nene, na ngakĩona magoti ũhoro wĩgiĩ wa ngari, ngari nĩ ĩhutie mũno, ta rĩu ũhoro wa spare parts cia ngari nĩ ĩhutĩtio mũno. Kũhutia ũhoro wa matuĩka, matuĩka nĩ mahutĩtie na njĩra nene, ta rĩu itũra-inĩ rĩa Kĩmende nĩ rĩhutĩtio nĩ matuĩka na maĩ mahiũ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga kũrĩ atongoria aya aitũ twaheire kura, makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa matũra macio, makorwo makĩrora ũhoro wa matuĩka na kwĩra mũingĩ ũkorwo ũgĩthengathenga harĩa hema hakuhĩ na mangĩgũmĩrwo nĩ matuĩka. Rĩu koguo ingĩhoya atongoria aitũ makorwo magĩthiũrũrũka thĩinĩ wa kaunti 47 makorwo magĩthondeka kũrĩa kũngĩkorwo na matuĩka kwambatĩra. Ndoka kũhutia maũndũ marĩa mũingĩ mangĩkorwo makonainie namo, ta rĩu ũhoro wĩgiĩ spare parts cia nduthi nĩ irarĩhĩrwo magoti, na indo nyingĩ nyingĩ irarĩhĩrwo magoti. Na njoke he mĩario ndirikanaga power president atwĩrĩire merĩra make haha Mboroti, agĩtwĩra atĩ nĩ ekũrora mama mboga, na mama mboga ũcio nĩ mũhutie na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ kwambatĩrio magoti na ũhoro wĩgiĩ kwambatĩrio irio. Ingĩhoya president witũ ndĩnyihĩtie akorwo akĩrora merirĩria marĩa atwĩrĩire, akorwo agĩtũhingĩria, na aeka ũguo Ngai nĩ egũkorwo akĩmũrathima. Ngĩenda kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ arĩa makĩhutio nĩ matuĩka, ithuĩ twĩ ta Theovacoma TV tũrahoya, tũramera pole citũ, na Ngai nĩ ekũmagitĩra acio magĩtigarire, na njoke he pole ningĩ arĩa makĩhutĩtio mwena wa Kĩmende, na ndĩmere Ngai e hamwe nao. Rĩu koguo ũhoro wĩgiĩ magoti ingĩhoya president atũnyihanyihĩrie, na ithuĩ twĩ ta ceceni ya Theovacoma TV no tũrathiĩ na mbere tũkĩaragia ndeto ĩyo, nĩgetha tũrore o ithuĩ twĩ ta atangathi tũrathiĩ ũguo, tondũ nĩ ithuĩ tũrathiĩ mũingĩ-inĩ na tũkaigua mũingĩ ũrĩa maragĩteta. Ingĩhoya president merirĩria marĩa wagĩtwĩrĩire, ingĩhoya ũhingie merirĩria macio ma mama mboga. Marĩtwa makwa Ken wa Wanjikũ, tũgacemania nawe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai akũrathime.